gatatu gutafanio ni ngwataniro ya Azimio amu kiumia kihituku ni kwari na mururungano muthenya wa Jumatatu, kiumia giki turagia na mururungano wa keri o muthenya wa Jumatatu, no muthe muthenya wa Aramithi ni mururungano wa gatatu, na andikito a mohoro ni mareketie kwihanda miena itiganite ya bururi niguo makumenyithia maria marahanika. Turi na mundu guku Nairobi, turi na mundu kuria mwena wa Githumo na Ikuru na mwena wa Jakaranda, no ihinda-ini riri tokoro tukiambiriria kuria mwena wa CBD kana muciĩ munene wa Nairobi kuria tokoro tukinyitania na mwandiki witu wa mohoro Wanjiku wa Kibani uria koretwo ahurite kambi kuu kwa ihinda, na ngwihoka Wanjiku no rajigwa na njira egwete, no tutaririe niki kirahanika mwena ucio na kuhuana atia kana biacara no irathi na mbere, andu ni mahingurire mawira kuhuana atia ku mwena wa Nairobi. Thank you muno Kate. Riri ari ikerekania keri na mururungano wa gatatu wa ngwataniro ya Azimio iria ratetia thirikari ikienda maundu mugwanja mahigio, mamwe mamo ari thogora wa muturire kuhingurwo gwa sava kana mitambo ya IBC ni gukorwo mutongoria wa Azimio Raila Odinga kuringana na githurano kia mwaka muhituku augaga gitia tabanirio kana ni atunyukithirio uhotani, no ite kuria maregu haha nungamite gatagati wa muciĩ munene wa Nairobi, na ino ni barabara area ere gatagati wa nyumba ya mishemanio ya KICC na City Hall kana wafici cia governor wa county ya Nairobi. Haha nungamite Kate kiria urona gigithi na mbere thutha wakwa ni ukuona no ngari tu irauma thutha, ngari tari nyingi iroka ciukite mwe kwa mwe na ti ngari cia ukui wa muingi, ici ni ngari cia andu kiumbe. Uguo ni kuringana uria ihinda riri cihandite thaa ithano ni kuga ati gutire na mihang'o maingi muno irathi na mbere gatagati wa muciĩ wa Nairobi, no ndu uria uma ho tukienda kumenyithia mwiroreri wa Inooro TV kendo ciarekeire thaa imwe cia rucini. Akenya ni mekuhingurite matuka mao, onjoria ni megukite, biacara ni iguthiaga na mbere ta mutugo, no oria mathaa meguthia kwambiriria gucenjia ona kamuhatikano karia kanini kauma ho nginya mathitĩnji-inĩ kambiriria gucenjia. Uguo ni kuga ati no tugukorwo tugithi na mbere nigetha tukiona Akenya aria maroka muciĩ wa Nairobi ri kana marathi na mbere na mihang'o yao kakwiyo matigaririire thengia waria cigikinya thaa ici twakorwo kuria twakorwo turiungite, ni twariunga kuria mwena wa Muthurwa, ni twariunga haria Utisi, ni twariunga kuria Riverside, na tuona Akenya maguthia makinyiha kuringana na uria mekumirite. No ihinda-ini riri kiria Kate ngenda tumenyithie mwirori wa Inooro TV ni ati maobitha a ugitiri gatagati wa muciĩ munene wa Nairobi ni mambiriirie kwamba hama magietereire hihi makione kana gukiiga ugitiri kuri arurungani o hamwe na Akenya na biacara iria igithia na mbere guku muciĩ munene wa Nairobi. Ungirora mwena uyu wothe ni kwina maobitha a ugitiri maikarite kuo metereire kugacirithia ugitiri. Uguo marugamite nja wa ihingo cia KICC, marugamite hingo-ini cia wabici cia ya governor wa Nairobi. No kiririkana Kate, muthenya wa ira ni turaiguire governor wa Nairobi Johnson Sakaja akiuga ati mirurungano ino ndigukorwo igiuka muciĩ munene wa Nairobi kuringana na uria hau kabere kuratuikite ati kuri na arurungani megukorwo makirutwo kuria muciĩ wa Kisumu nigetha moke marurungane na manyitanire na arurungani angi mururungano-ini uyu. Uguo ni kuga ati ihinda-ini riri ona arurungani acio tutimonete guku muciĩ munene wa Nairobi gatagati na mihang'o ya o muthenya irathi nyihanyihite. Ona matatu ukiririkana ati o muthenya ni kuingiraga matatu cirehete andu a biacara, cirehete andu mokite gwika maundu mao guku, andu aria moka kuruta mawira muciĩ munene wa Nairobi. Matatu icio itironeka ni ciambiriria kunyihanyiha. Ririkana ati ningi muciĩ wa Nairobi ni urutagwo ni ahori biacara, makirima biacara ni moka kwonjorithiria guku, na ngari tanyihiire milioni 4 ni cingiraga guku muciĩ munene wa Nairobi na ikauma. Uguo Kate ni kuga ati ni tukumenyithia mwiroreri wa Inooro TV maria meguthi na mbere na kwiyumiria mururungano-ini uyu wa gatatu na wa ikerekania keri wa ngwataniro ya Azimio Oka. Kate.
Gatho cia mwanya wa Njikuna ni tuguthi na mbere kunyitanira nawe o uria mahinda marahituka niguo tumenye uria maundu marathie na mbere kuu mucii munene wa Nairobi. No mwiroreri ihinda-ini ritu kwamba kurora kuria gicigo-ini kia mbunge kia Embakasi ya irathiro kuria mwena wa Jacaranda kuria mwandiki witu wa mohoro Hano Njoroge wa Maina ehandite cemba niguo akorwo agitutariria maria marathie na mbere kuhanika mwena ucio, na Haron gwakihoka nuranyita na njira egwete na tutaririe ni mariku marathie na mbere kuu na njiguire urokire kuu o kiroko o tene twire niki kirathi na mbere. Thegio Kate toguo wataririe ni ati guku turi ni kiharo-ini kia Jacaranda guku ni Embakasi ya gatagati kana itura ria Kayole na nikuo maabitha mbutu nene ya maabitha a borithi marikitie gwikinyia kwa ihinda riri methaite o kuigana na indo ciao cia bara na cia kung'ethanira na andu aria mararurungana ona gutuika gutiri undu munene ukoretwo ugikika guku. Ni uramona hau mbica-ini yaku acio ni maabitha a ruhonge rwa GSU methaite na indo ciao cia bara na gucokia thayo na gutigirira ati kwina thayo wa muingi manyitanire na maabitha a honge ingi cia borithi gutigirira ati kwina thayo guku. No kiria kuri ni ati kwina andu mekinyitie muingi wikinyitie na noti na njira yo nene muno mekinyitie marathie na mbere gugikiria maabitha a borithi ciugo cia kumararaka hihi ona njira ya gugicogothanio kiu uria gukoragwo hindi ya mirurungano. No maabitha a borithi matirang'ethanira nao matiramarĩria ono kwihariria marehariria ni undu wa wira wao, na riu nikio rona muingi naguo uikarite ikundi kuria kuraihu ni tondu ni uretigira gukorwo wi haha hakuhi na maabitha ya borithi aria mehariirie kuigana gutigirira ati kwina thayo guku kiharo-ini giki kia Jacaranda. Kuria uguo mbere Kate uguo rona mbica-ini icio cirarehwo ni Gitonga ni ukuona kuria mbere kwina ngari cia maabitha a borithi ciehariirie ni undu wa undu wothe ungihanika guku. Ngari iria cikagia mai ihuraga arurungani na mai ciekuria kana ciukite ciehariirie ciukire ngari igiri ithatu cie haha thiini na ni ukuona ona kuri na maabitha a borithi mari guku na ni urona kinyamu wao nio aya turaraniria nao. Afande labda kuna niko live. It is your right. Yes. To air, it is your right to coverage. Yes. But it is provocation to bring members of public to the police. No, we didn't bring them. They came by themselves. No, actually, we've come in here, after. But by your presence here, please, we are feeling provoked. Okay. It is your rights of the media. It is the rights of the media. Yes. Yes. But please, can you do that? Kwa sababu wananchi wale mnaongelesha wako pale. Why do you bring them close to the police? Maafisa wa polisi ndio wametuambia tukuje hapa. Tulikuwa upande ule mwingine afande. No, that is the OSPD. I'm the OCS. We are saying it is provoking to bring those people here. Kindly, so afande, si dhani kama tumeelewana. Tulikuwa pale tukaambiwa na afande tukuje hapa. So no, sasa this is the OSPD. This is the OSPD. I'm the OCS. Yes. And we are saying it is provoking to bring these people here. We don't want to have a scenario whereby these people are going to stone us. Yes. And we have realized they are also interested to get captured. Okay. By you. Okay. My interest is as we try to move them out. Can you also go out? Yes. And maybe you get pictures of them. If you are not interested with them, then you can also take the picture. You don't have any problem. Yes. But what we don't want is that crowd. Because at the end of the day, you know what has been happening in our Jacaranda crowd. Yes. We are not invited anybody. Yes. All right. Sawa afande. Yeah, sawa. Kate uguo niguo kuhana tuguro na mbica-ini ciaku turerwo ni maabitha borithi twehere haha ni undu wa ugitiri wao na ni undu wa gutigirira ati kwina thayo na toguo rona marathie na mbere riu matirurungani mokire guku gutigirira ati ni mehera guku kiharo giki kia Jacaranda nigetha kugie thayo na nigetha gukorwo na thayo kana mihango ethie na mbere o to ria kubatie kimutugo. Na ona ithwe turerwo tukorwo tukiehera guku, turerwo na ithwe tukire na rurungani no uhoro uri uri wa matwakora rurungani acio guku kiharo ithwe tondu tuma mwena uri ungi wa fedha twakora kuu nakuo kwina thayo. Supermarket ire iriga guthukagio muthenya wa aramithi kana Jumatatu mururungano-ini twakora kuu kwina thayo tugiuka guku niguo twakora arurungani acio guku na tigo gugikia ciugo meguikagia ciugo gutiuma na maundu mangi. No riu maabitha borithi marauga twehere no nigetha onao mahote kweheria uria arurungani acio marona nyumba cia mohoro guku makiria
na gatho Noro TV, Ramogi TV na Citizen TV noguo marathie na mbere na kung'ethanira na maabitha a borithi. So uguo niguo kuhana Kate kwa ihinda riri. Nyambe ngucokerie mwaro ndaigua ta wina kaundu kangi ka hinahi hihi kahanika, no uguo niguo kuhana kwa ihinda riri kuma guku Jacaranda. Kate Mwanya Haron na ngakioka ati ni muguthie na mbere kwimenyerera tondu kiumia murorogano wa kiumia giki ni twonire andiki amwe a mohoro magitharikirwo tukakioka ati ni mukwimenyerera na oho borithi ni makumumenyerera tondu ni kihoto kwira muingi maria marahanika mena itiganite ya bururi. Na mwiroreri andikaitu a mohoro no mahurite sheba mena itiganite ya bururi, kuria mwena wa Kawangware twina Njenga wa Wambui, mwena wa Mathare nakuo twina Seth Olale, nakuo mwena wa Githumu twina Rola Otieno, na kuona Ikuru twina Asiba na Miriam. Koguo ndugathi harani tuguthi na mbere ukumenyithia maria marahanika o ihinda kwa ihinda. No riu ihinda-ini riri tugukorwo tugithie mwena uria ungi wa studio tunyitanire na Mike Njenga uria wi handite na ageni niguo makorwo magitutariria maria marahanika bururi wiha na niki kirathi na mbere. Na Mike ngakihoka nuranyitana njira ndikiru tutariria maria marathi na mbere na utoire ageni aku ni ariku muno na ngatho nyingi muno kuma muno ucio ngi wa studio toria mwiroreri iturona television-ini yaku ni hindi andu maragithi na mbere na kwanje kwithegea mirurungano ni njui toria Kate akorwo akiaraniria na andikitwo a mohoro no tuko tukiaraniria nao na tukirora miena itiganite thiini wa bururi uyu tukorwo tukimenya ni atia turathie na mbere tugukita uga ni turiaraniria na andikitwo mohoro kuma na Ikuru, no turithie ginya miena ya Kivira, no turicoka tuthie miena ya Mathare, no turicoka kwi mundu gwitwo Njenga o Ambui mwena wa Kawangware athiete oguo na kiagithie akiroraga ni atia kurathie na mbere miena itiganite. No rucini rwa muthi ni turenda muno gukorwo tukirora mirurungano eno uria irathie na mbere o muthenya o wiki muthenya muthenya wa keri Jumatatu ni makianjirie mirurungano yari miruru muno na tugicoka tukiona maundu maingi muno maria yumeria kurio ma supermarket macokire kuiyo kurio na mugunda muno wa kundu gwitwo Northlands ningi wacokire naguo kuingirwo na andu magikioya indo. Koguo ni tukorwo tukirora muno ni atia kurathie na mbere ona muthenya wa umuthi. Maabitha a borithi turerwo hatiri handu matari kona ciothe cia bururi uyu koguo ni tukorwo tugithie na mbere na kurora ni atia kuhana. Twina muthuriti wa Kiri Paul Macharia, karibu sana. Asante. Tutirigaine karibu tukirunga ici tukiroraga uria kurathie na mbere geithia eroreri rucini ruru. Eroreri ya Inoro TV o haria hothe muri ni ngenda kumugeithia na ndimukaribishe kibindi-ini kia kimuri nigetha tutwike a kukinyukania ikinya gwa ikinya tuone uria maundu maregariura bururi wothe. Asante sana, ni ngatho nyingi muno. Nyingi twina Muthoni Ouko, karibu sana Muthoni. Thank you. Ni twiriga uko na haha wiki agemwa kana igire uguo thiru na tukiurania muno makeria ona kahinda-ini gaka ta muthenya umuthi ndigwiciria ni andu ingi muno mangitikiria ciana ciao ikorwo igithie thukuru wakaida turikirite maundu-ini macio ri geithia eroreri. Ndamugeithia muno eroreri ya Inoro TV ni mwikaga wega ni kwirorera ceceni ino itu na muno makiria ngeithia ikaria Nairobi haria hothe mari ni ndiramenya nio makuite Bulitatha tondu maandamano mani makoretwo muno magomeire Nairobi kuri maundu-ini kuria kungi na ngeithia ikaria Kasarani muno tondu gu ni kuo mucie na ni andu aitu na ni andu aria ndukamagirira ihoto ciao muno ndimere ni mwikaga wega ni kwirorera Inoro ona ingi ni mwikaga wega tondu ni mututeithagia gukuria meciria ma andu aitu na kumamenyithia maundu maria marathie na mbere. Asante sana. Muthuri witwo Paul leke turore taru nditokoro tukiona OCPD mena OCS wake hau makiariria mundu gwitwo Haroni Njoroge na wathikangiriria ukaigua amwera inywe muoka ha niguo arurungani ni inywe muroka na arurungani no uhoro wa mani ati ithui hatiri handu tutagirwo no gukorwo turi hatiri undu tutagirwo no gukorwo tukionania hana hote ndi ondo horocio OCPD hau akiaria ati gociria OCPD na OCS kindu kiria marageria kurora ni kuonania nita go pass blame makonania inywe ni ta inywe mura insight andu
but nä tå kä hoto nä atä andå acio nä o metwarire kå u tondå hä ndä ä rä a må ndå gwä two Raila Odinga araugire nä ekwenda gå korwo na maandamano na akä ra andå mathiä hatirä atä må ndå matwarire o må ndå umire gwake athiä kå u so ndingĩona tarĩ right kuga atĩ andũ a mohoro nĩo matwarire andũ kĩwanja-inĩ nĩgetha kũrũrũngana maya nĩ marũrũngano ũyũ wĩtĩtio bũrũri wothe kuma Gĩthumo gũka Nairobi na matũra marĩa mangĩ mothe kinya Migori no rĩu nĩũrona I think of course ona nĩ ũramenya hĩndĩ ĩrĩa andũ mona me kamera-inĩ nĩ matendaga kũ behave in a way ĩrageria kuonania position ĩrĩa rĩngĩ no korwo ti on the ground but the truth of matter is ti atĩ nĩ andũ a mohoro metire arũrũngani mokire kũbuatĩrĩra kĩhoto kĩao gĩa kũrũrũngana kũringana na ũrĩa mĩtaratara ya kĩama kĩa Azimio na ũrĩa marakĩrĩtwo na ũrĩa mĩtaratara ĩgĩikarĩte makerwo mũke mũrũrũngane muthenya wa Monday muthenya wa Thursday ũguo ti atĩ nĩ kĩho ti correct ti ma kuga atĩ andũ a mohoro nĩo maratũma andũ marũrũngane Muthoni nĩ njũĩ na nĩ ũrũagĩra ihoto cia mũndũ hingo ciothe nĩ ngĩkũigua ũkĩaria nĩ ũkoragwo ũkĩrũĩra ihoto ici hagakinya handũ ũkaigua nginya ithuĩ andũ a mohoro twakinya handũ tũkerwo ĩhĩ mũtikonanie kĩna ĩhĩ nĩ inyuĩ muonanie ũrĩa kũhana no ũma wa ũhoro nĩ atĩ kana twĩho kana tũtirĩ ho no nginagia andũ aya nĩ merutĩire gũkorwo makiuma gũthiĩ mĩrũrũngano yao ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩrĩrĩ Njenga nĩ atĩ twĩ handũ-inĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩtũthomithĩtie ĩtuonetie maũndũ maingĩ mũno na ũndũ ũrĩa mũnene niĩ nyonete na ngakorwo ngĩtigĩra nĩ ũrĩa katiba itũ at risk tondũ article 37 ya katiba itũ nĩ tũhete right to assemble right to picket maũndũ macio ndiũĩ metagwo atĩa na Gĩkũyũ ku assemble go picket go demonstrate right ya public participation right ya media ũhoro ũcio wothe rĩ nĩ tũhetwo ithuĩ nĩ katiba itũ na mĩtugo ĩrĩa tuonete na borithi nĩ mĩtugo ĩkwenda kwĩtwo thaa ici tondũ niĩ nĩ njĩraga Kenya na ngamera atĩ no ũkorwo mũthĩ thaa ici maandamano macio wero na tarĩ gũkũgia marakũgia no nĩ harĩ handũ he mũthenya ũkahihinywo nĩ kĩratũ na wende andũ mangĩgũtetera andũ mangiuma kwarĩrĩria kĩhoto gĩaku mũthenya ũcio rĩ nĩguo karirikana maũndũ maya twaragia atĩ no mũhaka ithuĩ twĩ ta bũrũri tũtetere haki citũ iria twĩhete thĩinĩ wa katiba itũ na nyende kuga he mĩtugo tuonete na borithi na mĩtugo ĩyo ti mĩega mũborithi tu ũrakũhe haki hatirĩ handũ herĩtwo atĩ mũborithi nĩwe ũgũkũhe haki yaku ya gũthiĩ erĩtwo nĩ katiba akũrangĩre ũgĩthiĩ gwĩka maũndũ macio ũrathiĩ gwĩka ũkũrangĩre na arangĩre indo cia mũingĩ nĩgetha rĩu maandamano-inĩ maya rĩ hĩndĩ ĩrĩa hangĩkorwo hena borithi makĩrehe thĩna kana makĩ-apply rĩ nĩ rĩrĩa indo hihi rĩ arũrũngani rĩ mauna watho arũrũngani mangiuma watho borithi nĩ metĩkĩrĩtio kũingĩrĩra na kũruta wĩra wao no ũhoro ũyũ wa kuona atĩ borithi magĩkũgiria atĩ ndũkũgera barabara ĩno ndũkũgera barabara ĩno ĩngĩ nĩ tũtige igwĩcokia kũndũ twaumire nĩ tũtige igwĩcokia na no njuge na nĩ njĩraga andũ arĩa maikaraga nyũmba hihi ũkerorera TV na ũkenage hihi borithi makĩhũra andũ na magĩka maũndũ marĩa mangĩ nĩ tũthomaga history itũ na tũkaigua atĩ nĩ kũrĩ andũ makuire na magĩita thakame yao nĩgetha ithuĩ tũkorwo thaa ici ũmũthĩ ona andũ arĩa wonaga maikarĩte haha TV-inĩ makaruma mũtongoria wa bũrũri makamũruma nĩ mamenye atĩ wĩra ũcio mararuta wĩra ũcio wa freedom of expression nĩ tondũ kũrĩ mũndũ warũĩrĩire ũhoro ũcio wa gũkorwo atĩ no ũthiĩ wĩ express ũndĩre express thaa ici to mũhaka niĩ njarie maũndũ marĩa maretĩkania na mũnene wa bũrũri nĩ tondũ katiba yakwa nĩ ihete haki ya kwĩ-express na maũndũ macio ndaria ona ngorwo matigũkenia mũnene wa bũrũri rĩ ndirĩ haha ndĩmũkenie ndĩ haha ndĩ express bora nĩ ndĩ express in a way atĩ ndikuna watho ndingĩũka haha kwaria maũndũ marĩa mangĩ mũdefame tondũ no anjoere ikinya no andware igoti-inĩ no atĩ kuga atĩ Kenya itũ ũmũthĩ atĩ borithi mona andũ 10 marũganĩte harĩa atĩ borithi nĩ mamũikĩria tear gas kũu nĩ gũcokia bũrũri witũ kũndũ twaumire na ũmũthĩ we no ũkorwo ndũrecia maandamano maya nĩ gũgũthĩnia maragũthĩnia no nĩ tuonete makinya makinyĩtwo nĩ thirikari ikinya rĩmwe merĩ matatũ ũguo ngera Kenya atĩrĩrĩ let us guard our rights na kĩndũ gĩothe kĩrĩa twĩ nakĩo tondũ icio nĩ rights twanengerirwo nĩ andũ angĩ
matiba mangiri ukato muthe mone mitugo terera ke kana gukona ndio uria mangika ni ruo ruria mangĩigua mamenya maundu maria magereire umenya makigera maundu macio mothe gutiari thimu ati ni makuhota kwaranĩria na mitandao to ria thaa ici ndue twina ona muborithi ucio agika thaa ici maundu macio mekwo thaa ici ni maihura Kenya ngima ni tondu ithuĩ twi handu-inĩ hega muno koguo ni no njuge atiriri andu ni matige gukenerera kana makona ati ta borithi agicokia mundu ng'ania thi nigetha akire ri muthenya umwe niwe ugakorwo ugicokio thi nigetha ukire no gakorwo wi hatika-ini njuru muno na ni njenda kuheana muhano ngauga atiriri andu aya rona ha turore acio me TV ni kwina assumption turona ni mungiki wa andu munene muno kuma kuria mwena wa Githumo gwa kaida gaka oguo mahana ti andu mena uru ukimona ti andu megwikia mahiga ti andu megwika atia hatagikinyete handu ha ukorwo ni megukeingirana ni ukuririkana mundu gwitwo governor wa Githumo Anyang' Nyong'o ni araugite wende kwenda mirurungano gwake yothe icokio ihuru icoketio na Nairobi na ndona magicokaniria na governor wa Nairobi ni njui ni tukwaria ici kaida atari kunene na ni njui Kate no gukorwo akiaraniria na mwandiki witu wa mohoro uria wi mwena wa Githumo ugithii na mbere muthoni ne kugaguga ati koguo ithuĩ thaa ici nĩ tũrĩa tugaga atĩrĩrĩ he maũndũ marĩa ithuĩ twanengerirwo nĩ maithe maitũ koguo mauhuru maya tũnengeretwo freedoms ici nĩ ithuĩ tũrangire freedoms ici na gũtiramakania kana thirikari ĩno ĩkuo nĩ wamĩcagũrire kana andũ amĩcagũrire ũma nĩ atĩrĩrĩ nĩ atĩ katiba itũ gũtirĩ mũndũ tarĩu nĩ tuge nona tarĩu haki ya gĩthomo gũtirĩ mũndũ tũbatiĩ gũthiĩ gũturĩria maru nigetha atuhe haki iyo ni haki itu ucio ni wira uria thirikari ibati gukorwo ikiruta koguo na ithuĩ haki itu ya kuandamana haki ya kuga uria turenda bururi witu twarithio na mbere haki ya media haki ya public participation ti haki ati uraigua wana siasa mararugama magetia tari o mabatie gutuhe right itu kana ta mangituhinga kanua kana ta mangika atia iyo mitugo ni mitugo ya tene na ni mithiru na katiba itu gutire mundu ungiturenda mundu atwikire turenda atiriri katiba itu ni tio now demonstrators onao ni moe ni matie haki ya mundu uri ungi tiga guthukia indo ciene tondu ria wathukia indo ciene ri onawe kihoto giaku ri kingi kiunwo ni mundu ri nduri na handu tondu ri tugaga he who comes to equity must come with clean hands agikoni no ndakihoto giaku gitio onawe tia kihoto kia mundu uri ungi na tungika uguo ni turona kuria kungi Kenya ikorotwo iguru muno in terms of democracy ukona ta kuruta South Africa andu magukira mathie mirurungano yao ukona mena conversations na borithi ni tondu wa gukorwo ati ni makinyite makinya maingi muno na nie ndina ma borithi mangiaga gukorwo magi interfere na andu tareke umuthi mamakirire andu mathie kuria marenda guthie mathi maugira marenda guthie mathi kuria marenda guthie mone kana rucio andu ni magacoka street ini icio tondu mwakiuga uria wothe murenda kuga umuthi ri ni ati ungi mugukiuga no riu ri kwagia na mvurutano ucio ni yonaga andu magichochea tondu kuri o andu maraigwa makiuga atiriri uguo niguo turenda kumuonia atiriri Kenya no ni itu na gutire mundu tari na haki yake riu nikiona maundu mathi magicogerana gugu wakiri ni ukuna ta tugakinya hau thiini wa bururi uyu haria andu meguthio turona mathiete mateguikia thui mateguikia nyaigi mateguthukia indo ciene na oborithi moke na maikare handu mekwaraniria tondu to aikorwo ni tuona muborithi already na ni muandiki wa mohoro witu gwitwo Haruni uraririo no igua tone ri araririo nayo ti tone friendly ti tone akumwate brother ndugithii haria niguo tuhote kuruta witu haha gwiciria undu umwe twagirire ku acknowledge kana twagirire gwitikaniria tutikinyite hau twi makinya maigana na thutha no tukinye tungikinya ni undu waki hindi ria kila mundu amenya right na position yake ako ni mwana inchi umenye wewe na kihoto kia ku picket kia go demonstrate na kia kururugana utari armed utari na indo cingithukia kundu na cio borithi cimenye hindi ria andu moka hamwe anaiko ni gikundi aiko matirahura mundu matirathukia indo cia mundu matire mundu maragiria kuruta wira wake hau hangikinya no tukinye hau no tutiri turakinya hau tondu riri hena kindu gitagwo mistrust thiini wa muingi na thiini wa borithi marona akora andu ni marurugana makinya 10 mena intention ya guthukia kindu magaikia tear gas
Now aido maikirio tia gas makona borithi ri marenda kuonania mena hinya gutukira na makajia kuikia mahiga. So I believe akoro o mundu no amenye right yake na limits ciake tondu ukiaria horo wa rights haria right yaku ya kinya niho yakwa yanjagia haria yaku yathira niho yakwa yanjagia ako ni mundu ura demonstrate wina right yako demonstrate no thie kundu guothe no twere petition kuri public authority no yakinya ati ni urajia guthukia indo hau niho right yaku yako demonstrate ithiragira nayo right ya muthigari ya go protect tero muthigari ri ahetwo wira ni muingi go protect a protectaga ki one aga protect indo cia muingi 2 aga go protect we na 3 aga protect andu aria angi kumana na mitugo yaku riu hindi iria wayo wakoro ni urenda go picket ni urenda ko demonstrate no riu wakoro we ni urenda ko interfere na andu aria angi tero akoro ni toguo tuona andu makuria githumo magithi na mahuti mafara au atiri mundu marahura unless ikinye handu ati ni mekwanjia kuthimana hinya no aiko mundu ne ikare limit ni ciake ako ni muingi ukamenya wina right ya ko demonstrate no ti guthie overboard ndugathie makiria ya haria witikiritio ndugacine kindu kia mundu ndugathukia kindu kia mundu ndukahure mundu na borithi ni aramenya nduka provoke tondu rimwe ni wonaga ni mara provoke each other tondu muingi no wone ega clip konete muingi weraga borithi ati ni turenda tia gas tuhetia gas ni dawa ya homa ni provocation but borithi training area heto is a professional yagirire gukorwo ni aramenya ko limit ndagakorwo provoked tondu ria akorwo provoked provocation iyo ni yo muingi marenda nigetha majie guthukania uguo korwo no kila andu no keep limits ciao muborithi act professional tondu riria wajia kurora uhoro wa use of force kindu kiria wathororaga ni hinya uyu wahuthira ri ni beyond hinya uria urarehwo mundu dangiuka na kahuti na weroka na mushinga no kamuratha that is ucio ni hinya mukiru uria arauka naguo dangiuka na kamuti na weroka na mushinga na ni murenda mukoro in a battle so borithi magirire kila andu ekenjuge muingi na borithi othe ni magire gukorwo na kindu gitagwo personal responsibility tondu at the end of the day o mundu ena right yake muborithi wira wake ni go protect riria arega go protect indo cithukio ye ni a fail wira ine wake riria we muingi wathie warurungana na wathukia indo cia mundu ni wathie beyond your right na that's why the government how niyo yukagira but kuringana uria watho thondeketwo na gatiba iria twinayo ni heaga kila mundu absolute rights but icio rights he handu cikinyaga cikalimitwo the reason ungiora ringi hena thigari ni cihingite bara kana cikahinga mĩingĩrĩro ĩmwe na miumĩro ĩmwe ya bara ni iyo ni ku limit movement na no nginya makorwo na reason no ruo rakora ringi borithi ni mara unjustifiably makarimit movement cia andu tuge we ukwendaga kuthi town kugura kindu wakora bara ni nyingi no ni ukorwo incited uguo korwo ni andu metikanirie which is a process democracy ni process ni tugakinya hau no ru akorwo no andu metikire makagu provoke mundu uri ungi we will get there but ogera tohoro ta election at least ona akorwo kwina bado kwina andu matarakenio ni uria githurano kireko but ni tura make some steps ukonaga taru githurano gikira hetokire ri a good number of people matiathire go challenge the results a number of them ni metikirire uguo ni kuona ni ati mena confidence na process which in the long run to get there uguo ri andu ni megukorwo metikitie wira uria urarutwo ni institution iria cithondeketwo akorwo ni borithi wakoragwo wewe muingi ona nduramaka tondu muborithi ucio ri ndari kuratha ndari kuhura aikorwo ndwikite mahitia nake borithi akamenya mundu uria nie ndire muhura ndire mwiko aikorwo ndekite mahitia gwakorwo na trust na accountability when we get there ni tukamenya ni tumachuite few in terms of democracy he undu ndenda turore na turore na kinyi muno tondu haria tukinyete thiini wa bururi uyu hakinyete ni ati ni kungethanira mutongoria wa mungethaniro Raila Odinga
agikiukira kiuga ihi ni turithia ni turikoragwo na mirurungano eno ni undu wa gukorwo tukiaririria ihoto na maundu turenda macenjio wacoka ugakora nyingi kuri angi nao o thiini wa thirikari nao makauga riu na ithu tukung'ethanira nawe wewe mutongoria wa mung'ethaniro na ithu tukung'ethanira nawe tugukuria bururi atia agikorwo nginya atongoria aria tuhete kanya ga gutongoria bururi uyu atongoria aria tuhete kanya ga gukorwo mekundu matura na matura na matura nio nyingi nao marokira makang'ethanira wenyewe kwa wenyewe makihuthagira raia raia utari irio raia urirarira raia ringi uremirwo nginya ni gukorwo akihe ciana ciake irio rucine tondu ndari na kindu gia kumahe makahuthika uru ni ateti ni ngwiciria no maundu maria tuonete no njuge ati ni tuonete utongoria wa twari guku hindi ya Moi ni hindi ya Kenyatta ndari munini muno koguo ndingiheana uhoro wake no ni twari guku hindi ya Moi na ni twari guku hindi ya Kibaki na ni twari guku hindi ya Kenyatta Uhuru na riu tukiri guku hindi no ya William na no nyende kuga ati hena utiganu wa maundu tuonete no tiganu uria ni ngwenda kuga ni utiganu wa utongoria na mutongoria kumenya ati aikarira giti ni president wa andu othe kana ni maguthurire kana matia guthurire we president wa andu ocio othe na niwe tari uriria turacokaniria na mundu munini kungirari ona timo tondu ngikorwo siasa ini ukona wafuasi matakwendete na ni maraguikiria ciugo imwe nginya njuru muno na cigagutheca no we you become the bigger person ndungitikiria ucokanirie nacio ona ni we no rume na we na indo na no uge maundu maingi muno mangi hat mundu ucio no ni tondu wa utongoria na kwenda gutwika mutongoria we uke restrain oro hamani ati tutionete that kind of restraint kuma kuri andu aria maretwo nio thaici atongoria aitu ni urona mundu oya microphone akauga maundu maritu muno ndiramenya kana ni kuriganirwo mundu arariganirwo kana hihi bado tiwe president kana niwe tiwe deputy president ukakora he maundu maritu muno maraugwo ni andu aria mafati gukorwo nio maracokaniria bururi ni andu mafataire gukorwo iteiria maikarire ni symbols of national unity iteicio maikarire ni symbols of national unity na ni no hoe restrain muno nigetha mundu riria araria agathima ciugo iria arauga ni tondu kuri andu mangigia urume kumana na ciugo icio urauga especially wita mutongoria na bururi ni ndigwiciria no utwarithio uguo no hagagikinya handu ukauga atiriri America ni tuonire Donald Trump agiikarira giti na ni mundu wokiraga akandika Twitter maundu mari na ihingica nyingi muno no ni tondu wa systems cia bururi ucio wa America ukona nikio rimwe maundu mahotire gukorwo bado magithii na mbere kuringana na uria kufatie gukorwo ni tondu bururi ucio systems na structures cia na traditions cia ginya andu aria maikarite office no uko matingihota gutofautiana na mutongoria wao in public no ni undu wa culture yao ya uria makurite na uigiririki wao individually makauga uyu arauga ugu niguo arauga athi na kamera-ini no in terms of murutire witu wa wira ithu tukuruta wira ni njuge ni kahinda-ini karito na ni no hoe muno atongoria aitu makorwo na uigiririki na makorwo na restraint ndigumenya tugumitate na gikuyu kwihoreria tu na ni ndirarigwo muno tondu ni ona riria njikaragira ite ici ni ndiyuragia atiriri ithenya ria institutions iria tuonaga cikiaria hindi ria maundu marathie ta maruma nje uhoro ri thia kwa muhiano ni tondu atongoria maikarire ite thaa ici uguo ri ni turona ni andu megiritanĩtie muno na mwena-ini wa kanitha kanitha yo igikira niki riria mutongoria angirugama na niwe uracocera funjo kuhana tari we mwena-ini wa mbere kuga ona inyu mweko ona ithu ni tugwiko kanitha tondu ni inyu hihi kurigana na tukionaga maundu magiko haha ni kuragituka aya ni mwena wa kanitha inyu kanithari ni mwitaga andu aya na mukamaikariete na mukamera atiriri ihi thaici iri titariria murari kuria mugika campaign mukarugama mukauga uria mukwenda thaici you are symbols of national unity na ni inyu mwena matharaita ma mbara mothe mutingikorwo mukirugama mbere ya andu mukiaria muraria ni ngwiciria maundu macio ni mwekwendo marorwo na no njuge atiriri ati uhoro wa kugwiciria ati no ukirie
andu aria angi ni tondu hihi we na hinya tha ici uguo ri maundu macio twanona mabururi mangi ati no wiki uguo no ugwika uguo thiini wa kahinda o kaigana uria kaigana koguo ni hari atongoria itu meyuria atiriri ni gwaka tukwenda gwaka bururi ni tondu na mundu ni enyihagia andu ni menyihagia na magathikiriria andu makauga atiriri maundu macio maruga atiriri ni atia ukai ikarai thi haha tumuthikiririe ni ona maya ni tukuhota no maya ri tutikuhota ni twethe yundungi we nyihio cio ri wiko ni tondu wa riri hena kiha kia riri kiate muthenya ta wo muthiri ciana itiguthie cukuru no ciana itiguthie cukuru niki ni tondu borithi tukurigana na tuonete ni moraga ciana a baby pendo tutire na umuthi they were not demonstrators matiari demonstrators rukona muciari no ugatirire nie mwana wakwa ndeguthie cukuru umuthi ngomuiga nyumba icio ni thiku igire thiini wa wiki riu ri no njuge atiriri atongoria aitu sometimes mundu ni akubatara enyihie no thikiririe na thi tondu riri too much is given much is expected. Yes. Ni ndenda twambe tuguthuka mwena uria ungi gwikite no twacoka twicokeria mwena uyu ni ndenda twaririe uhoro ucio muno wa ati atongoria aitu nio ruri rwa urumwe wa bururi kana wi mutongoria wa mung'ethaniro kana wi mutongoria wi thirikari-ini kana wi mutongoria urariho utanacokio inyui maruri ma urumwe thiini wa bururi uyu tugwika atia tucokie urumwe thiini wa bururi uyu. Kate ni ndakona mwena uria ungi witari muno ni njui wina andu me standby kundu na kundu ndieni mariku no winake gwa kahinda gaka. Mike na ihinda riri tukwamba gutengera kuria county-ini ya Naikuru tuthikiririe governor wa county ni akorwo ni ararekereria ndumiriri kuria araregana na mirurungano ino kumana na hathara iria yumiria ni tuthikiririe kiria arauga. If you look for a true Democrat in this country, I'll probably be number 1 or 2. So I believe in the right of people to be able to picket and all that. However, we have all lived in this country for the last 3 weeks or so. And we have seen the kind of maandamanos they've been having are not the true peaceful maandamanos that the Constitution envisages. Yeah? So that means that what they are doing is not protected picketing, yeah? Because they are doing it violently, carrying stones and weapons and all that kind of stuff. And when we talk about in the Constitution the right to picket and do all that, you must be unarmed. And you cannot also infringe the rights of others by destroying property, by making people, perhaps I have a little shop in the town and I want to come and open my shop, but by virtue of your violent maandamanos, you make me stay away because I'm scared that you will break into my shop. So what is happening then is that you are infringing on the rights of other people. And I am very clear in my head. Your rights stop where mine begin. So where yours now become violent, that is where you lose those protected rights. So in Nakuru, I'm very clear, there is no need and we do not need those maandamanos. If truly they want to talk about the cost of living, I am sure they have other avenues like Parliament where their MPs are and can ventilate on that, be they their members of Parliament in the National Assembly or in the Senate. They actually have 47 county assemblies across this country where they can also bring those agendas. So for me, I don't believe that the reason they want to do these maandamanos is due to the cost of living. What it is you have a person who loses election. Na kou ni county ya Naikuru na ihinda riu ringi nitukorwo tukinyitania na mwandiki witũ Evans Asiba tutaririe ria kurathi no mbere no ihinda riri tukwamba guthi kuria mwena wa Kibera kuria mwandiki witũ wa mohoro Mwangi wa Maina ari niguo atutaririe maria marahanika na Mwangi ngukihoka nurajigwo na njira igwete ututaririe maria marahanika mwena ucio wa Kibera. Thengio Kate Muthoni ni ndirakwamukira na njira igwetwe twi guku mwena wa Kibera na haria turi kwa ndagika ino twi barabara-ini ya Kung'u Karuba iria nyitithanitie barabara ya Ngong'u na barabara ya Lang'ata. Kwa ndagika nini hetuku barabara ino ndikugerekaga kuona arurungani ni mekuihurite guku na makambiriria gwakia miaki no mwaki uria megwakitie ti mwaki munene na utanatherema na kugiririria ngari kuhetukira barabara ino. Maabitha a borithi aria ni akuhorohia ngui makorwo mahiuka narua na mahoria mwaki uria ugwakitio na arurungani aria mekuiyurite barabara ino ya Karuba
matindikiririo nginya thiini wa gicagi gia Kibera, na kwa ihinda riri maabitha a kuhorohia ngui marathie na mbere na kung'ethanira nao, na ndogo ya guita maithori ihurite riera-ini kuona niyo irahuthirwo ni maabitha a borithi gutindikiriria arurungani aria mekumirite bara gucoka na kuria mwena wa Kibera. Na guoko gwakwa kwa umotho Kate Muthoni haria kiandani hari na thibitari wa Kibera South, na niguo maabitha a borithi marigiceirie kwa ihinda riri gutigirira ati gutiri kindu ona kimwe kia muingi kana kindu kia mundu kiumbe gia tuika gia guthukio ni andu aria mararurungana. Muthenya wa ira minister wa ugitiri wa thiini Professor Kithure Kindiki ni araugire gutiri mirurungano ona imwe igwitikirio, kuona imwe iria irathie na mbere ni irahuthika guthararia thayo wa muingi na guthukia indo cia andu kiumbe ona guthukia indo cia muingi, na koguo nikio maabitha a borithi marekinyia narua haria haiguikana hena hoi magekinyia narua niguo kuhoreria maundu uria matiganite, kuhoreria maundu uria mahana hita ithari rihetuku guo ni tuma guku thiini wa gicagi giki gia Kibera, na twakorwo tugithiururuka matura maria matiganite maria makoragwo thiini wa gicagi giki, na gutire na maundu maingi muno marathie na mbere atiga mwena wa rugongo kuria ngari ni irakua, bodaboda ni irakua, no miena ya kianda kuria gwitagwo Olympic mwena wa Karanja Road kou maundu matirathie na mbere uria kwagiriire, kwina miaki yakitio kou, no maabitha a borithi ni mareka o wothe uria mangihota gutigirira ati miaki ino ni yahorio na ndiratuika ya kuhingisha kana kurigiriria andu angi guthie na mbere na mawira maria mararuta kumana na mirurungano iria iratwarithio na mbere. Na koguo Kate Muthoni kwa ihinda riri tiga tu ngumenyithia ati maabitha a borithi ni marang'ethanira na arurungani mwena uyu wa Kibera, ni tuguthie na mbere na gukumenyithia uria maundu meguthie na mbere na kwiyumiria mwena uyu. Kate Muthoni. Gatho cia mwanya Mwangi wa Maina kuma mwena ucio, na nitugukorwo tugicoka kuri we mathau mau mangi niguo tutaririe uria kurathi na mbere na kana borithi no marathi na mbere kugacirithia ugitiri mwena ucio. Na ihinda-ini riri mwiroreri tukwamba guikiria o hanini, no nitugucokereria ithaa ritari haraya na mangi maingi. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know, for instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Karani, mwiritu ni urahikia. Wagirirwo ni kumurora. Iga hakiri ciaku ho. Mutungatiri ruta wira waku. Nie ni ndiramenya wakwa. Ona no ndinyitithanie. Hinga kiroto gyaku gya kugĩa na mucio waku wina kuma ciringi 1.98 million mwena wa Vipingo, Kilifi, no kanena na marĩhi mahũthũ waigĩrĩra 10% nayo balance ũrĩha kahora ihinda rĩa mĩeri 18. Kwĩna motungata ma gĩkĩro kĩa igũrũ na mĩako na estate itũ ĩrĩ kũndũ kwega, kwĩna ũgitĩri na kwĩna mĩthako ĩtiganĩte na mĩago kĩhĩri. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Andĩka SMS kiuga Vipingo ũtume kũrĩ namba 22365 kana ũhũre thimũ 0740-400-215. Mawatho na mĩkana kũhũthĩka. Patron wa makanisa 40 Bwana Faruk Kibet pamoja na mbunge wa Malava Malulu Injendi wanawalika kwa ibada ya shukrani itakayojumuisha makanisa 40 kutoka Western na Rift Valley. Ibada hii itafanyika tarehe 1 Aprili katika uwanja wa Silingai Primary School katika eneo bunge la Malava. Mimi Bwana Faruk Kibet ambaye ni patron ya makanisa 40 tunawatangazia mkutano ya makanisa, nyote mwalikwa, njoo tumshukuru Mungu.
Wageni wa heshima katika hafla hii ni pamoja na Deputy President Rigathi Gachagua, Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, pamoja na Speaker wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula. Mimi Malulu Injendi, mbunge wa Malava, nakaribisha viongozi wote na wananchi wote kwa sherehe ya Thanksgiving ya makanisa kumshukuru Mungu kwa yale ambayo ametutendea. Burudani itaporomoshwa na wasanii na kwaya mbalimbali. Njooni nyote tuabudu na kutoa shukrani. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our supercharged multi-bet bonus on shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. Wagwan Rastaman. When I say hello nowadays, Rastaman say Wagwan. I know, man, every time you call me phone, me take time for answer. You know, Holy Harp give I meditation, wisdom. I and I for the mountain chanting a prayer. Me go answer your phone in a G for you understand. Rastaman never hang up on a fellow Rastaman. Hold on, me go answer your phone. Dial *811*382# to get Wagwan. Niwe Purita ni kuga atia hari nie uhiki ndungikika atariho no anyita muthenya wa muthe ndiraigwa ndi mukenu muno ndirahota gutariria no ndirenda uteithio waku please atari nganja njira njamba ino ni undu uriku ucio ungi ndigwikire Rekei rugamia yo hiki Monaga wathe wakwa aige mugure ni korwo ndogetwo the sagro spine giparalyze maguru ndaciarirwo kuguru gwakwa kumwe kwi paralyzed niĩ nyonaga ũhoti wakwa ndina ciana ithathatu na ciothe nĩ thomicetie gutire wĩra atarutaga hawira ndi muthigari ndutaga na anti stock theft unit manjĩtaga kĩonje ndi mundu wambite guthi operation 30 wonje wakwa ni wa guoko na kuguru muthuri wakwa ni maguru meri wigute maitho mundu mugima ni uramenyete kuona mundu ana atari guciarwa ciarwo ringi ndĩtaga kĩhoti gukorwo wina wathe ucio tiguo mwico wa mutu tutingithie kuhoya hoya tondu hakiri twina cio unithia handu ngetoe mwes kana queen wathe ti kwĩremwo o muthenya wa kana thutha wa mohoro ma thaa 3. The ngatho cia mwanya mwiroreri ni guthie na mbere na kunyitanira na ithwe na mbica ici urona hau TV-ini yaku ni cia kuria mwena wa Kisumu kuria mururungano ona urathie na mbere na nitukorwo tukinyitania na mwandiki wa mohoro Raula Otieno kuma mwena ucio atutariria uria kurathi na mbere na makiria kuona ati muthenya wa ira mutongoria wa Azimio Raila Odinga ni arakorirwo akiuria arumiriri yake matigirire ati matigukorwo na kindu o giothe kingithukangia indo cia muingi kindu ta mahiga kana matharaita o mothe koguo maroririo makorwo magitabania mucemanio wa thayo nitukorwo tugithi mwena ucio tumenye uria kurathi na mbere na o hamwe na kunyitanira na andikeitu agita Njenga wa Mbui mwena wa Kawangware na wa Werwa Nyambura agithiuruka miena itiganite no ihinda riri ngwamba gutwara mwena uria ungi wa studio tunyitania na Mike Njenga na ageni yake magithi na mbere kwariria maundu makonainie na bururi na makiria mururungano uyu Mike ni ngatho nyingi muno Kate ni njui tugucoka mwena ucio ndaroranga ni ndrona uria kurathie na mbere arurungani ni makianjiriirie mirurungano yao ni tugukorwo tukirora uria kuhanda nona undu umwe urandigithia ni atiriri macaria warora arurungani aya na warora miena iria mari ni kuria twitaga vitongoji duni ni Kibira ni Mathare
nĩ mĩena ĩrĩa ĩngĩ drona mĩena ya na gũkũ Kĩrĩrĩcua Lavington ici gũkũ kũngĩ ũũ nĩ mũndũ ũrara na haha nĩho ndĩrenda kũũria mũno ũũ nĩ mũndũ rĩngĩ ũrara ratarĩte kana mũndũ ũrarĩa 1 meal a day ũũ nĩwe mũndũ ũrĩa ũrauma gũthiĩ kũũria tũgwĩka atĩa maũndũ maitũ mahũthahũthe tũgeka atĩa tũtige gũcoka gwĩkoraga haha o thutha wa gĩthurano It's very unfortunate ugakoraga andu aria marahitaji muno kuruta wira nigetha matikararire onio marahuthirwo ni politicians nigetha ku spread violence so I think nigakinya handu twite o mundu eite kamucamanio uria atiriri tondu niwajira ndigathie kuruta wira ri niwajira hinge wira wakwa ri aya niyo mama mboga aya niyo andu a mkokoteni riu ni marega kuruta wira ati nigetha mathie makarurungane riu kayuria atiriri riu ino ni personal decision at one point ithuita muingi ni tugakinya hau tuyuria atiriri tondu we ni uranjira thie ngarurungane ri wira wakwa ni wahingwo gatuka gakwa karia kauma hori ni gathukio so what nigetha ona makahota gu confront mundu uria uramwira ukarurungane nigetha akorwo ni ukumenya it's ni ndigukorwo peaceful ukarega but then ukoraga I don't know ndiye niki gikoragwo na politics ginya mundu rimwe ni teriganagirwo ukarigwo mundu uyu ri niwe urahitaji musaada muno wa thirikari in terms of the development in terms of security no niwe arahuthika ni kuhuthika rekajuwe ni kuhuthika tondu ungirora I think one of the reason ni kindu gitagwo power of poverty tondu aikoro nduri na kindu mundu araga atire kindu go lose ona ingiaga kuthie wira ri atire kindu kinene go lose rigi warora ginya biashara yaku iri oraruta ri ukoga ona ingithukio ri hatire kindu kinene ingi lose but I think adu o mundu ni agirire eyurie kiuria na riu tatongoria to nio maratutongoria ri ona ni magirire maiciragie maga think through maundu maria maratwira twike ako ni undu wekika undu muru leke magakoragwo on the forefront kuregana na maundu macio ako ni uthukangia wa indo hatire mundu atangi condemn guthukia kwa indo ako ni kuthie kuhura andu na kuiya indo ciao turia kurahanikira haruiro hatire mundu atagirire gukorwo agi condemn mundu tocio no riu thaici ungirora andu aria makondemete maundu macio they are accountable riu kehuri atiriri kwani ni mari part of the plan tondu aikoro ringi undu ni wekika Mike and you ndurenda go point out undu ucio ni wekika na ndurenda tuigue what is your opinion about it wana riu no tuyuria atiriri kari uguo kariguo urendaga so I think ithuita muingi ithui ni ithui tuhuthikaga uru oma tondu totha ici ginya hindi ya githurano ukoraga ringi mundu ni athi ni aheo 500 kana ni agurirwo njohi kana ni ekirwo maundu maria mangi nigetha avote aihe mundu kura mundu uyu ri ndari na concern yaku na interest yaku at heart arathie korora maundu make na ni urakora ni wacagurire mundu bunge ndaragia hatire muswada atwaraga at the end of the day kiria arakorwo na kio ri ni mashira ma corruption tondu ni ire mbeca cia muingi tondu wacagurire mundu utari na interest yaku at heart no ndu wa position ya kiria magana maria matano waheirwo so reke tuge it's a long journey na agikinya aikoro ithuĩ ta muingi ni tukaregmwo kwiciria through maundu maria atongoria maratwira na maundu maria tureka tondu ta wiyuria atiriri Mike andu aria maraikara kuu gibirari majority of them they are relatives na ni moaine riu hindi iria wathukiria kanyumba gakwa ri hindi iria wathukiria kabiacara gakwa ri no wenguka guthinia hindi iria woka taoni wathukia biashara ya mundu ucio ni your relative kana ni murata waku at the end of the day ugakoraga mathira ni megukorwo maingihite as much as ni turari uhoro wa muturire kuritu hari the more we destroy the shedu ugo ati tikuhuthia turahuthia muturire kurituha ni kurituria turaurituhia fiu na gwiciria hekiurio kuriti what is a solution gwiciria solution kana dawa ya mathina maria twinamo
ni o mundu atongoria othe makorwo na trust ya institution iria tuthondekete na maga strengthen institution icio turoreta kindu gitagwo DCI akorwo DCI no ikorwo strengthen ikaga kuruta wira kuringana na kwenderera mwena omwe ako ohoro wa DPP ni megukorwo mena uhoti wa kuruta wira matekwenderera mwena omwe akorwo ni magoti makaruta wira matekwenderera mwena omwe akorwo ni institution iria ingi cithondeketwo cigakorwo hitirenderera mwena omwe andu ni megukorwo na confidence na institution iria tuthondekete na nigetha maundu magakorwo me seamless akorwo wina complain akorwo ni urona atangathi ni marakuhitiirie hena avenue iria wagirire kufuata handu akwira andu matigathikirie kana matikagure indo ciao fuata avenue iyo nigetha ucira uthikiririo no tu akorwo atongoria no metikire one otoria my friend augire makorwo na personal restraints tondu hiriria mutongoria arugama podium ya kanitha naria maundu ma coincide mundu after that ugakoraga andu ni marajia gwika maundu maria matagirire makaugaga ithuĩ tutingĩko until ithuĩ twĩtĩkie wĩra ũrĩa ararutwo nĩ institution iria tuthondekete ukamenya Mike ndagutunya kindu wathi igoti-inĩ nĩ ukuona haki yaku uguo na hati gukorwo na reason ya niĩ gũgwethera banga njuke ngũteme ngingo tondũ ndiramenya ndathi igoti-inĩ nĩ nguona justice akorwo wathi tweka gĩthurano and nĩ tũre strengthenete structure ya igoti ukamenya niĩ ndathi igoti-inĩ at the end of the day kihoto nĩ gĩkuonekana but are we there? Not yet. Tondũ ũkoraga most times institution iria cithondeketwo at times cikajia kulean with the government na imwe cikaga kulean against the government nĩ ũgakoraga even on a thĩinĩ wa institution iyo they are divided nĩ ta opposition na mwena wa thirikari but in essence icio institutions citiagĩrĩire kũhũthĩka na mwena o wothe ciagĩrĩire kũruta wĩra independently tondũ ũngĩrora ta kĩndũ ta civil service iyo nĩ kĩndũ continuous either mũtongoria ũyũ oke athiĩ eke atĩa iyo nĩ kĩndũ continuous ũguo matiagĩrĩire kwenderera mwena ũmwe at any time magĩrĩire kũruta wĩra without favorism without considering anything nigetha at least andu makorwo na confidence tondũ ũngĩrora kĩrĩa kĩratũma gũkorwo na violence nĩ andu makaga confidence ũngĩrora ta cira ũyũ watwarĩtwo Supreme Court one of the issue area yatwarĩtwo nĩ kũhingũrwo gwa server na igoti nĩ rĩaheanire partial access ya server assuming mundu gwetwo Raila Odinga nĩ akorirwo aiganĩire no rĩ igoti rĩaugire ndangĩthiĩ street kuga atĩ server ihingũrwo no rĩu ũgakoraga hatirĩ na satisfaction ya ũrĩa maũndũ marekĩka so ino nĩ personal move na nĩguo ndoria atĩrĩra wakiri igoti nĩ rĩauga gĩthurano nĩ kĩahĩtũkio maũndũ maya mangĩ mothe nĩ sawa cokai mawĩra-inĩ manyu gũtirĩ gĩthurano gĩgũcokerwo na nĩ igoti rĩrĩa itũgĩru mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ ona tũngĩkĩrũngũrũngana kuma ũmũthĩ nginya mwaka ũgũka if solution ona tũngĩrũrũngana for 10 years 100 years unless twĩtĩkĩrie decisions iria ciaheanwo nĩ institution iria tũthondekete we'll be wasting our time tareke nyingĩrĩre hau njuge atĩrĩrĩ agreed atĩ nĩ tũthikĩrĩrie institutions citũ ũrĩa cirauga institution nĩ imwe rĩ nĩ mwetĩkania na niĩ atĩ Kenya Police nĩ one of the institutions yes nĩ institution nĩ twari ũhoro wa uvamici wa Northlands nigetha ndĩmuonie atĩrĩrĩ ũrĩa ũrerwo atĩrĩrĩ institutions ici rĩ no ya Kenya tia kĩgu atĩ mũgũnda no ũvamirwo rũcinĩ thaa 3 cia rũcinĩ kuma thaa 3 cia rũcinĩ nginya ũtukũ gũtirĩ mũborithi tutiraria ũhoro wa mũgũnda wĩ gĩcagi na kũu kũndũ ũrauga accessibility ta kũrĩa twĩragwo kwĩna bandits accessibility ũũ nĩ mũgũnda wĩ rami-inĩ mbica ciratindire igĩthungũka gũkũ mtandao-inĩ cikĩonekaga nginya nĩ borithi ndĩra gũkũria atĩrĩrĩ rũciũ rĩ nĩ ũkera Mũkenya akorwo na confidence na borithi ĩyo ndĩra kĩũria kĩa kana ca ndũngĩkorwo na confidence na mocio nĩmo maũndũ marĩa tũrathiĩ tũkiugaga atĩ bũrũri ũyũ ndũgwathwo ũguo tondũ Kenya nao tia kĩgu nĩ hinya mũno
uria Moi athanire angoro kwi mundu wiciritie no wathe a Kenya uguo Kenya thaici it is too late in the day ati andu ni mararora na makeo no makorania riri na makorania ciuria nigetha rucio ri tondu ni nyendaga kuria Kenya kiuria ri hau ni hokerwo rucio atiriri utware cira waku ati mundu akuringa we twara cira waku hau no ucio mukigu uguo ungitikira gwika ma wenda kunjira atiriri hau hena Ruai police station hau hena harigi yani ni handu urenda kunjira atiriri gutire mundu uroi ati horo cio ni urathi na mbere ndugu uguo ni kuga atiriri institutions cia under capture si control ni tu na marifoti ya tondu thiku ici ri uhoro ndurakiaga guthii uri urathii ati hithi turaretwo atiriri tutiga tware borithi kundu kungi tiga kundu kuna ndiu ukona atiriri ni andu ni matige kuhuririo atiriri institutions iriku ni DCI uria umuthi uratwiranga arerirwo ekio twina evidence atiriri ati institutions ici ri no cituike controlled ni mundu na how ni ho conversation iri atiriria institutions citu ciga itikirio gukorwo ci totally independent hindi ore ona nduri mundu kera a trust institutions ni to hikine uhikine ndungitwara wera mutumia waku agu trust ni mitugo yaku igutuma mutumia ucio waku kana muthuri ucio waku agu trust mitugo yaku no ngitura wikaga no waka metha-ini muoka cira uga atiriri uni trust it is not possible trust na kurestore Kenyans trust na giko kiu kirekirwo ni borithi uhoro-ini ucio wa Northlands ni giko kina thoni muno na ni giko gikubatara a statement from the officers a borithi no gukorwo tha ici no moneta gutari na bata gwika uguo ni tondu anyway ri system imwe na wao no bururi uyu witu ri ni guthukia murathukia na gutingituika ati rucio rungi mutwira atiriri ati borithi matagi na uigiririki hau matiri na uigiririki na moragio kiuria atia ni tondu riri we warugama ha barabara-ini ri we ni aguka guthoge na kuhure na gwika maundu maria mangi no we haria a fail wira-ini wake ri a Kenya marori atiriri where is the recourse of Kenyans borithi ndandikitwo ni president andikitwo ni igoti ria mu Kenya koguo uigiririki ti hari president kana the government of the day no uigiririki ni hari mu Kenya nigetha riri ona institutions ici kiruta wira wao ri makeuria atiriri a Kenya ni marona ta hihi tureka uria kwagirire you know justice need not only be done but it needs to be seen like justice is being done aduri nigetha kuhota riri ku inspire confidence na no ndaugire haha hindi ngitwari show-ini no tukiuga atiriri uhoro uyu wa honorable president arokire agiswe andu ingi ati andu aria othe ekira haha mbere ri ni mundu rari na cira na gugatuika ati macira macio mothe ni meherio macira macio mothe ni meherio ni wega ni arataku na tutikire na uru no weka atia uhoro-ini wa public trust weka ati horo wa public trust ya DCI ni oronire DCI agiukira makahangaisha muthuri wetwo Matiang'i makamuhangaisha rucio rucini rungi magokira makauga ni makoma uguo na ni meciria ati maundu macio mothe maraugite uhoro wigie muthuri ucio ri ni mamateaniria karioa matire na uigiririki kuri ithui aria turamarora koguo rucio nani ndanyitwo ri ni gugatuika ati ni mundu ni hari andu maraikarite haria thika keheri-ini na marauga muthoni uko tondu ni aragia muno ri akirio kana ekwo atia what are we doing to our institutions no uigiririki githe ndwajagia na mundu kiumbe ona tutari turakinya nginya guku na hau niho turauga atiriri Mike mundu kiumbe institution ici cithondeketwo ni andu no hindi iria andu aya me thiini wa institution metikira kuhuthika institution iyo ni lose even the essence iria hau na ikio tugire akonita borithi is a professional person akire eyuria atiriri tondu ni ndirenda kuratha mundu uyu woka na kahutire so what it doesn't matter order iria hetwo it doesn't matter undu uria eritwo eke no hindi iria igakinya professionals ni moya responsibility personal responsibility ya gwika maundu maria magirire kuringana na position iria mari hau niho tukauga atiri tukinyite no that there are so much influence ona ndironire mutumia uyu control of budget akiuga maundu ndirarori ndirarigwo tiriri kai twi bururi-ini uriku ati nie ni gutindikiririo ndatindikiririo nigetha release share 15 billion kana mbeca cigana fine be that as it may no we wita mundu kiumbe ri uigiririki waku ri waregire ku resign niki uge atiriri uguo niguo murenda njike nie uigiririki wakwa ndungijitikiria njike maundu ta macio na rimwe ngona atiriri a Kenya ona ori a Kenya no mena itemi wira-ini uyu reke ngurikania mundu wetwo the former deputy governor wa Nairobi uria wa resignite ndirarigana Igathe
igathe arizaini ni undu wa kuona the set of things maundu mana marathi na mbere haha ri nie wigiririki wakwa ta mundu kiumbe ndunjitikiritie nyingire maundu-ini maya ni arizainire akenya matitikirite ati mundu no arizain mamwitire kiguoya ati ndungihota we guikara nona riu koguo tugakorwo ithuĩ nyewe ni tutugiritie culture ya riri culture ya uici kana culture ya ku play ball ni riguo kuria geto muga ku play ball ni tutugiritie culture iyo muno na riu twamitugiria uguo twamitugiria ri ni ya hathara ni kuria hathara ti kuri andu aya urona andu aya ni hathara no kuri ithuĩ ni tondu wa riri aikorwo culture itu ni ya kuga ati angikorwo no wona fiu uhoro cio urathi na mbere hau ndugwitikiritie ri ta mundu mutumia wetu control of budget ri she was supposed to step aside na uge asha nie ndigweka uguo no umuthi aikarite ofici nie etikiririe bilioni ta icio cithie kuria ciagithire ni arakihanire rugano no nginya umuthi ari ofici ti mwere ikinya ni mundu tondu we ndari na mahitia were ni gufocwo afocirwo ni mundu it was not at gunpoint ona keniari na cut hau riu ri ukona atiriri ni tuthiite na mbere tukinyite makinya maingi muno makuimithia institutions ici tugitio na gucinyita moko citikarute wira na riria kuratuikaga when TSC irekaga recruitment ri no onire members of parliament makiuga ati metikirio nigetha ma recruit ni no ndaugire na ngimera inyui tuonie institution imwe ikoragwo influenced ni politicians irugamaga starting with the IBC gutire institution imwe politicians maigagirira uguo igatuika ni institution ikurugama na institution ingituika ratuika controlled ni politician na thimu ni tondu no appointing authority ni tondu waga gwika uria mekwenda ni megugwita parliament mako frustrate. That is why our institutions are not working. Nikio institutions citu citararuta wira na no twende muno wana siasa na rimwe ni njugaga atiri mwana siasa rimwe ni atugagirio muno gutuika ati ni washinda kura watuika niwe mundu uria mugi muno no you're not an expert kwina andu ogi guku jamoi maundu maingi koguo it is always good gukorwo na humility ya kureka institutions cirute wira uria cibatie kuruta na wana siasa na uri makorwo na wigiririki tondu riu giko kiu kirekirire kuria Northlands no ndirakorwo na thina muno wa kwiyuria atiriri mugundo ucio uravamiirwo kuu ri ti wa mundu kawaida ni wa a former family of the first family mundu ucio ti mundu ungiremwo ni kungania anake 1,000 ona anake 10,000 amahe 3,000 iraheanagwo ikorwo mundu ucio nake ni arekete oguo ri ni tondu riri ndukwenda kunjira ndarai na intelligence ati nigukuvamiwa Kenya hino ni nini muno angironganitie anake otoguo acio maronganirie anake na marama ni maratharaita mokeri anake 2,000 kana 3,000 makorwo memetererire witi wa thakame uria ungirari hau ri ungirari witi wa thakame guhana atia riu kona atiriri tu uri mwena ni njuga andu metagwo athuri ukarigwa atiriri kai wagitwo muthuri wagitwo niki handenda tuke hariri ewa mwego ocirwo ta wa muru othe aya kana ni munene wa mung'ethaniro kana ni thirikari kana no hatire mundu utai na wigiririki eta mutongoria na toga atiriri ati atongoria aya neo ruri rwa urumwe thiini wa burudi uyu ni twagirwo no ko tukiona maundu ta maya ni twagirwo no ko tukiona ati mandi gutina rutika wira kuguo biashara ni ciathie umuthi gutina rutika wira tu biashara turia tungi mundu akoragwo na tuo twiri tutatu haha turokire ta ni ndokire kurwo ni andu boss tutihuka wira ruri ukarigwo atiriri kai atongoria ya matangenyitana matuike ruri rwa urumwe thiini wa burudi uyu ni undu ringenda kuga ri the reasons institution citu citararuta wira uria ciagirie ni undu wa atongoria the leaders are to blame tondu hindi iria mutongoria aingirira uruti wira wa institution uguo niguo irega kuruta wira kuringana uria kwagirire na totongoria aria me thiini wa thirikari tondu nginya atongoria aria matari thiini wa thirikari mena influence yao hari institution iria twina cio so the first blame ni kuri atongoria othe one their conduct na uria marekuwa na uria mararia tondu mutongoria ni mundu wagirire kumenya umuthi ingiuga kiugo kiu ni gigwakia mwaki thiini wa bururi umuthi ingika undu ucio ni uguthukia mitaratara iria igitwo umuthi ingiaria uhoro wa institution kana ndemiukirire kana jage kume acknowledge ni ko affect uruti wira wa institution iyo so atongoria nio ako blame no do wa the failure ya institution that either way ni mara either makame direct for one reason or another either because no appointing authority kana nio mara determine ko dictate uria wira okurutwo
na tu atongoria aya rĩ makaka kĩndũ ũrĩa mwenzangu ugire makaga gukorwo na matire na kuigirĩrĩria maũndũ marĩa mararia mũndũ ugakoragwo no waria ũndũ wothe utekwĩyũria tiriri what is the effect ya kĩrĩa ndĩraria ũguo kĩrĩa kĩratũma tukorwo na mathĩna na institution citũ ti atĩ citingĩruta wĩra no because of the politicians nĩo maraingĩrĩra na tukĩhora wa politicians to arĩa me thĩinĩ wa thirikari nginya arĩa matarĩ thĩinĩ wa thirikari tondũ every leader ena influence mutongoria o wothe ena influence either ende kana dead ena influence na kiugo kĩrĩa riuga ũndũ ũrĩa arĩka nĩ ũkũ affect andũ afuasi yake na rĩu atongoria nĩo magĩrĩire mamenye position ĩrĩa marĩ me position ĩrĩa ĩngĩtũma bũrũri wa kane kana bũrũri ũhorere ũguo rĩ magũteithia bũrũri atĩa o mũndũ nĩaige igo yake kando bũrũri is bigger than anyone maige igo yao kando magerie kuona kana nĩmegũsuluhisha maũndũ marĩa maratũma gũkorwo na ngahĩha tondũ hatirĩ hĩndĩ ũngĩkorwo nĩ ũrenda kuona solution mũngiuna na njong'wa na mũndũ hatirĩ hĩndĩ mũrĩaga the way forward no hĩndĩ ĩrĩa mũtongoria akinya nĩwe ũrehũra gĩthũri ati utanijua we mimi ni nani na mimi utanijua mimi ni nani you know twakinya hau rĩu nĩ tũrajia instead ya kufuata mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire nĩ kwĩhũranĩra gĩthũri nĩ ta tũrenda gũtonya ringi-inĩ tũrũe na hatirĩ hĩndĩ ĩrĩa atongoria marũa ithuĩ tũmagĩra tondũ atongoria aya rĩ mara influence their action ira influence nginya ũrĩa ithuĩ mũingĩ tũroya andũ arĩa tũikaraga nao mũthenya wa mũthĩ ũngĩkorwo mundu ugwitwo Rigathi Gachagua na Raila Odinga ni majia gukanirira ukora njukaniriro ni ku extend even andu afuasi yao na afuasi yao regi matina thina ugakora nginya o enyewe ni mararua but if the leaders no take personal responsibility ya kurehe ya kwetha thayo because hiyo ni one of the reason ya leaders either me thĩinĩ wa thirikari na matarĩ thĩinĩ wa thirikari na thayo ndwethagwo na mundu urehura gĩthũri tutirauga ati uria gwetha thayo to nginya gukorwo ati one way ya gwetha thayo njira nĩ nyingĩ cia gwetha thayo na hatirĩ hĩndĩ thayo ũngĩoneka mũndũ akĩhũraga gĩthũri wĩ thĩinĩ wa thirikari na ũtarĩ thĩinĩ wa thirikari angĩkorwo nĩ ũgũkinya kwĩhũra gĩthũri hatirĩ hĩndĩ thayo ũngĩoneka na mũndũ ũrĩa ũgũcafa ti mũtongoria ũcio nĩ mũingĩ ũyũ nĩguo ndenda twarĩrĩrie tondũ niĩ ndarora rĩ na icio nĩ mbica itiganĩte mĩrũrũngano o ĩgĩthiaga na mbere kũmwe ũkona mahiga maikĩtio o wega kũngĩ ũkona barabara nĩ hinge na maya nĩ rĩu maũndũ marĩa onani twarora wĩ ta mũndũ kĩũmbe ũkoria atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũrateceka mũno makĩria nĩ ũyũ ũrona haha ũyũ ũrona screen-inĩ yaku mũno ũmwe nĩ Mathare mũno ũngĩ nĩ Gĩthumo nona ũyũ ũraikia ihiga kanyuguta ihiga na kĩgũtha njĩra kuona igũtha icio tene mũno cia kũbĩrĩrĩkia ũyũ nake ũrahũrwo na tear gas mwena ũyũ ũngĩ ĩgathararia maũndũ mothe mũthenya mũgima niĩ ũyũ nĩwe ndĩra blame tondũ wa rĩrĩ nĩwe wokĩrire rũcinĩ rũmwe agĩthiĩ agĩkĩra ateti aya maracoka gũcokanĩrĩria andũ either mũrũrũngane kana mwena ũyũ ũngĩ mwĩrwo mũtikũrũrũngana ngithĩ ũyũ toyo kagĩrĩirwo nĩ kũblame Wanjikũ ũyũ twĩtaga Wanjikũ nake na twanaria maũndũ ma tukauga atĩrĩrĩ that democracy nĩ kĩndũ ndikumwĩta ĩgoro to yo ĩgoro no democracy nĩ thiĩte kahana ta atĩrĩrĩ tatĩ we ũngĩhota gũtua matua mega ũtekũ influence nĩ mũndũ tondũ ndiramenya we ti atĩ gũtirĩ andũ tawe mathiĩte street-inĩ mekuo no mũndũ tawe agĩmbwa gũthiĩ street-inĩ rĩ arathiĩ street-inĩ tondũ nĩoĩ nĩ gĩtũmi gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ na gĩkĩ kĩrandwara street-inĩ no nĩ kũrĩ mũndũ ũngĩ arathiĩ street-inĩ nĩ tondũ wa itũmi citigaine ona kũrĩ mũndũ ũrokire ũguo nĩ aramenya hahota kuoneka kanya ga kũbora matuka koguo rĩwe athire maandamano nĩ tondũ wa motive ĩyo rĩu ũgakora atĩrĩrĩ atĩ democracy na kũringana na ũrĩa twahũrire kura rĩ o we wĩna ũigĩrĩrĩki we ũrĩhaga igoti we ũrahota gwĩka pros and cons
na gwika analysis ya muthemba ya kuyuria mutongoria uyu ndamuiga haha ni akwota kunjikira maundu macio. Unfortunately we na kuremwe hinya wa kuvote hinya umwe uiganaine na wa mundu uyu ungi. Koguo no muhaka tukuane ithuothe ona nginya riria maandamano maravangwo kwa muhiano ni kuri mundu ni gutikoragwo kwiritwo atiriri inyu mugoka na mahiga mugoka na kigutha aca ni atiriri it's peaceful demonstration ni tondu ni haki itu ya go picket na na riski maundu maria mangikira maandamano maitu at risk ni gukorwo kuite ihiga maundu macio ni merwo out of population iyo yero maundu macio ri ugakora 80% ni makinyita maundu macio no kwi 20% o mena mentality iyo yao ati moka guchocha borithi riu uguo mona borithi ni guchocha nigetha riu reke njuge atiri na nikio turauga atiriri tutigwiciria maandamano ni mega ni tondu ni haki ya mundu na ni ndingienda turage haki ya wa Kenya ya kuandamana nigetha gutikana kinya muthenya umwe tukenda kuhuthira haki yo tuoragire tukorwo twina fix but no muhaka riri the players mathomithia andu ma educate andu na ma educate followers ciao atiriria mureka mauru ta mayari ni mura put haki yo yanyu at risk na ni haki ingioyo kuri inyue anytime tondu riu mambia gwika uri that is when now you see borithi maingirira na nikio rona andu matingihota gwika maundu macio mothe matingihota gwika maandamano na biashara ikorwo cigithie na mbere no ni turonire andu maandamana riri andu anya makima andu akuria kiria gwita gwatia magira gaido kuma na kuria nya makimana na kamukuji ni maraandamanire na marari andu aingi muno na matigana taya na mareka maundu mao magathie maga present petition yao kuria marathie go petition riu andu acio ri takorwo ni turoragite bright yao ya ku demonstrate na go picket ri nona ni maragiagire recourse no ni tondu wa riri ni tondu wa protection ya right iyo yao na magakorwo na ori they have structured their demonstration and they are able to control it. Leo haki ya ku demonstrate weta mutongoria wa opposition ri yagirire ni gukana responsibility ege ya ku restrain afuasi aku koguo gikorwo ndungihota ku restrain afuasi aku ona we ni gutiga gwitia the right ino yaku ni tondu riri maundu macio meri no ni atiriri matingihota guthie hand in hand no andu ta kamukunjire mangiukira mauge atiriri next week twina demonstration itu ona andu aria mendagia kiria hau ni mekuhingura ni tondu gutiri mundu rafoco kuingirira demonstration koguo ndirakubatara uhinge nduka yaku nie twarurungana tuthie office fulani tuge maundu maitu uria maundu maitu mabati gukorwo no riu ni gukorwo atiriri maybe yo yaka mukujita another lower level no inori ni ata higher level ya riri ya ni turenda go force maundu maya meko ni turenda go force thirikari ethikiririo na nikio nguga atiriri sometimes twathoma maundu maria manatwikikira bururi witu maundu maria manatwikikira na tukona the struggles of other people tukorani atiriri ni rigidity ya atongoria niyo insaitaga andu nigetha mauga atiriri maundu ma matingiuka oraithi no mokire na pressure ni undu wa rigidity ya riri ya kuria murethi tondu murathi gwika request ici muretia andu fulani andu acio no mangiaga kumuthikiriria ri ni kuga ati mucoke nyumba muge atiriri ithu ni twatwarire petition itoi na ndiathikiririo hihi ni ureciria ta andu aya mangiuga ni matwara petition yao na ndirathikiririo koguo macoke nyumba koguo ni riri koguo ni ta environment oto wakiria kuga atiriri andu ni mathikiririe so mathikaniririe so that they can escalate ona nigetha riri ku win public trust ya anduri kuri andu maraigwa atiriri ati aca inyona nyumu ta thirikari ri ni mwagire ni guikara thi muthikiririe atiriri tondu ni kuga atiriri to kuga Supreme Court ni ateaneirie ri Raila Odinga na maundu mana arenda kuga mothe ri ti makuhingura sava koguo ri no muthikiririe muge atiriri ma cost of living ri no ni gwe gutureka ni mikakati yo tureka tutikuhota maya ma sava ri tuma direct kundu kungi who we can form I don't know ni amangithikiriria nigetha maundu macio mothe ri moke magithikanirio I think rigidity also ya leadership ri ni changiaga andu
gutuika violence. Ndagika imwe ndenda tuthie mweko mwe nginya kuria mwena wa Mathare kuria nakuo mwandikito wa mohoro Seth Olale abikite kabi. Good afternoon Seth Olale, na asante sana kwa kazi ambayo mnaendelea kufanya pale. Tunaona picha kutoka upande wa Mathare. Pengine utuelezee ni yapi yanajiri kutoka upande huo. Tunaona maafisa wa polisi upande mmoja, tunaona wanaoandamana upande mwingine. Ni yapi yanayojiri? Asante sana Mike Njenga. Mtazamaji, kama unavyotupata hapa katika eneo la Mathare, mlango kubwa na kando ya eneo la Mathare number 10, na ambapo polisi wanazidi kuwazuia waandamanaji kutoka mtaa wa Mathare number 10 kuja hadi kuelekea katika barabara kuu inayojulikana kama barabara ya Juja ama ukitaka Juja Road, ambayo inaunganisha Huruma Dandora, ambayo maafisa wa usalama wamekuwa wakifanya tangu asubuhi ili kuhakikisha kwamba waandamanaji hao ambao unawaona moja kwa moja katika ngambo ile hawawezi kuja humu juu ili kuweza kuwasha taili moto ili kusitisha tu shughuli ya uchukuzi ama shughuli ya transport hapa katika barabara hii. Kwa hivyo ni vuta ni kuvuta ambayo imekuwa tu ikiendelea hapa. Nakumbuka kwamba hii ni mara tu ya kwanza kwa wakazi hapa, hasa ni mwandikito wa mohoro kuma kuria mwena wa Mathare kuria turona maabitha borithi mang'ethanĩire na arũrũngani. Ni njui no hitilafu kidogo cia kimitambo, ni tugucokereria na nitugukorwo tukiaraniria nake mono uyu ngi nyingi ni Githumo nakuo ni makianjĩrĩirie maandamano mao o gatene kidogo. Ni hau niona ni maabitha a borithi nao manyitite marumite kini ati hatiri mundu ono mwe ogwitikiria gukorwo agithukangia indo cia mundu kana gukorwo makihura andu. Muno ungi ni turona muno cio wa Mathare gwiciria kuu ni tugukorwo tukirora muno uria kurathie na mbere. Tukona andu mario kuo magithie na mbere, amwe makuite miuthi. No nejwe Seth ni agukorwo agituhe uhoro na kinyi ni atia kurathie na mbere, kana ni amwe maragitira maundu mao, kana ni atia kurathie na mbere. To oharwa mwena wa Mathare no urona nginya scouts, ni drona hau andu a Red Cross, ni drona andu tamarero macoke mwena umwe kana macoke na misie, kana ni andu makorwo makiguthwo. Nitugukorwo tukimenya ni atia kurathie na mbere mwena ucio. To ni urakiona aria maheanaga huduma ya mbere, arigitani nao me hau muno makiariria andu. Mwena naguo wa Githumo twakiona barabara ni hinge, gwiciria aria meguthiite maandamano na makoretwo mahingite bara, na maabitha a borithi nao mekuo muno mwena ucio makinyitireire na kumenya ni atia. Ndenda twambe twikirie o hanini tugicokereria ni tugukorwo tukiaraniria na andikitwo a mohoro kuria mari, no tugukorwo tugithii na mbere na kwaraniria na ageni itu thiini wa studio muthenya wa umuthi, o tukiurania kihonia kihoro wothe thiini wa bururi uyu gikorwo gikiriku. Twikirie coke kaida atari kunene. Aina gimeno no ikalire muno
we na gakane kanini ongerera ngima man hey tabai mukire haha heno horo mwega niguo gukuhotithia kugura buroti guku Top Care ni twagwithia thogora wa booking hari buroti citu ciothe nginya 50. uhoro ucio ni wa ma ni tuthie inde mutwara kuri andu aya mari oh yes guku Top Care tuga booking ni 50 na mu mathogora ri ni gutinangia tutigirire we ni we gwatira buroti twina mugunda juja wa 595 na Jos Kane 395,000 only tucerera Roiro kana utohorera thimo namba ni 0708 000 Top Care ni mucie waku mwehokeku wa uigithia. Murimi orege Real IPM makureheire Mazao Flourish mifataraitha ya maithondeketwo na indo cia kimerera na yongagirira nutrients cia bata tĩri-inĩ. Hũthĩra Mazao Flourish ta Bioprimer kana Drench gĩtina-inĩ kĩa mũmera tondũ nĩ ũguni mũnene harĩ mĩri. Mazao Flourish nĩ yongagirira magetha maku na gĩcunjĩ kĩa 25 na nĩ hũthĩkaga harĩ mĩmera yothe. Gũra Mazao Flourish fertilizer Agrovet nĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe na thogora mũbacĩrĩre. Hũra thimũ 0725806086. Ndũmĩrĩri ĩno warerwo nĩ kambuni ya Real IPM ũnyitanĩri na European Union, Slovakade, Agrifi Kenya na Self Help Africa. Niwĩriragĩria kũgĩa mũgũnda wĩna mĩtĩ mĩgima. Highsop Properties Limited tũrakũrehera Viwandani Estates Phase 4 Naikuru. Ici nĩ buroti cia 50 by 100 na ciĩ kũndũ kwega mũno gwa gwaka mũciĩ. Buroti ici ciriganĩtie na Gĩceha Avocado Farms kwĩna maĩ ma borehole na thitima ciĩkuo. Viwandani Estates Phase 4 nĩ ndagĩka 5 tu kuma Nakuru Eldoret Highway na ciĩ hakuhĩ na Rami. Buroti tũrakwenderia thogora mũbacĩrĩre wa 649,000. Ndũkareke mweke wa kwĩgwatĩra mũgũnda na mĩtĩ mĩgima ũkũmonyoke. Tũhũrĩre thimũ 0707660000 kana ũtũme kiugo Nakuru kũrĩ namba 21404. Hii imeenda kabisa. Mimi ni Emmanuel natoka Bungoma but nafanya kazi kaunti ya Nyandarua. Hii mchezo nilisikia kwa radio, mtu wa kwanza akishinda shabiki.com. Pia mimi hapo ndo nikaanza kushiriki. Mimi nilipata game 11 na nikawa mshindi. Nafurahia sana siku ya leo. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Mwaka ũyũ ũtanakũra erohia kĩroto gĩaku kĩrĩa ũtahingirie mwaka mũthiru. Ũrorio ũngĩerohia atĩa? Brickman Properties Limited nĩ tũgwĩcirĩtie na nĩkĩo tũkũreheire ofa ya buroti cia 50 by 100 tondũ gĩkeno gitũ nĩ ũkĩgwatĩra handũ ũngĩta haku. Matuka ewa nĩ 199, Joska Sunshine nĩ 499 na buroti cihutĩtie bypass ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwakwo. Juja Farm nakuo nĩ 550 na buroti ciothe no ũrĩhe deposit ya 50 balance urihe na mieri 6. Ciena individual ready titles, farafara njega, mae, thitima na nĩkũirige. Ũngĩgwatia kĩ? Tũrĩre thimũ 0746888111. Brickman Properties, your affordable secure real estate company. Postpartum depression hiyo yothe ĩngĩtuĩka severe nĩrehaga maũndũ moru biũ. Nĩũrahota kunyita? Wende ũtarĩ guoya tondũ wende ũhanĩte mehia. Tuko pamoja maishani tuinuane. Tuko pamoja maishani tuinuane. Mamwe ma maria tukuharĩrĩirie Inoro mĩaraho gĩkundi kĩa atumia kuma Gatũndũ kũria Akenya mahe indo ciene gĩtĩo.
Tesi Msali akoria Akenya metheme kuingiria teti maundu-ini ma ndini. Kambuni ya mai ya Mwasco kuhinyiriria muingi kuhimbiria njira cia gutega mai. Na gikundi kia MCA akaunti ya Isiolo gukirira spika wao makiuga ni aratongoria na muthutukanio. Thina mbere kuria Mathare no undu uria turona haria by the way otore mukugite nona turona makiariria maabitha a borithi no nyende muno kumenya ni atia marerana no nyende muno kuona ta mutumia uria uraria haria tondu muthoni andu aria mahurikaga muno kwa kahinda ta gaka ni atumia na ciana na nona ni oingi haha o ni kuona umwe taru umwe ngwisi arageria kuhoreria andu kana kuhoreria nginya thigari komera no undu wa bata muno ni ati ni mararaniria hatire bara iho ni mararaniria na gwiciria maundu ta maya nimo tubati guko tukiona ati tariu no wone notoriety iria borithi makoragwo nayo tariu no wone muborithi ikiatia gatau thiini nigetha riu kumatawanyisha na riu ri ni ko abuse haki ya andu acio na to wega na nikio tugaga atiriri thiini wa involvement ya atumia hari maundu maya ri tutibati gukorwo tariu nie ngirora na ritho riakwa ria children rights ni kumura ndiraroraga ngona atiriri hindi ria borithi mararehe maundu maya magutuma kuhana ta kwina bara kuhana ta maraharamisha uhoro wa maandamano ri andu aria mena thina muingi muno hau ni atumia na ciana ni tondu ni inyu mugukorwo mugituika hat thiini-ini wa maundu macio no wiriririe atiriri korwo no wiriririe borithi matikarehe aggression nigetha atumia nao ri makaumira tondu turuga participation ya andu ikorwo ya atumia makorwo me wira-ini makorwo me in politics makorwo me maundu-ini maya tondu onao atumia he dimension mararehe thiini wa maandamano maya ni tondu riri atumia aingi wa marora no ko nio single mothers ni marauga horo wa muturi nio moe na nio mangihota ku express machungu maria maraigua megie hihi bei ya mutu nio mangihota ku express maundu ta macio guo koguo ria tungituma maandamano makorwo mentali makabiliano ri ni ukuheria atumia haha thiini na ni gutuma ciana ciumire ni tondu ciana na itira fataro ciuke maandamano-ini ta maya mwana arabataro okire nigetha athie cukuru na agakorwo akimenya atiriri nie ni nyumire ni ndathie cukuru no mami na dadire ni mathire ni tondu mena role na rimwe ni nyendaga kwira andu atiriri ni tutige kuona ta andu aya maumiraga gwika maandamano ta matari hakiri ni tondu we wikarite hau uguo ri ni uthoma katiba yaku no gakorwo wi mundu very proud ukiuga katiba itu tweheire ithuĩ twairwo wairwo katiba no we katiba itanagiuka na raithi kana niyo kana raithi katiba onayo ndinoka na raithi katiba yokire ni tondu wa mathina ta maya andu guthinania na a system itarenda gwitikira ati andu no makorwo ni maheirwo wiathi ni ngeretha macokere uningi gutuika atiriri kwina level enge andu meguka kumatha maundu maya mothe turejivunia ri mokite through confrontations ita ici na ni ni njoya atiriri tondu ndanakorwo ndi mutongoria na ni ndari mutongoria nginya wa university ria twatongoria students thiini wa cukuru no wonete kuri a group of people makoragwo omendete muno maandamano tariu ma level ya university kwa muhiano ri ti maandamano as confrontation tamaya tondu tiga university administration mai invite borithi ri no ni gukorwo na thiini wa maundu ta macio guo ri ni urona atiriri tariu for example heane muhiano waria twandamanaga ithui twandamana ni tondu wa riri lecturers ri ni marate marks cia andu atiriu we ni urihire school fees ni wikire igeranio ciaku ciothe no hoka haria graduation list ni ri we nduri ho
nduri honiki ugathie nginya ukonia lecture atiriri ino exam card yakwa we wasainire koguo riu nie ri booklet niwe woire nie ndeka kigeranio ri booklet niwe woire koguo ni ndiri conversation ino ya kuga ati we no wabatie kunjira atiriri ndira graduate niki ugakora kirathi kigima kina ta ciana 400 ugakora ni andu 370 kana ni andu 320 nio meko graduate aya angi 80 ri matiko graduate mundu no ecirie atiriri ni horo cosmetic muno no ta wicirie horo wa riri wa family estragurite gukinyia mwana hau no no wacoka wero ni administration atiriri nduko graduate na matina kwira nduko graduate tondu agitumi makwira atiriri we uthi we lecturer kuri kumwetha mwarie nake lecturer wathire Jeremani koguo riu we maundu maku ri no riu we tandu ukamera ehie no muhaka maundu maya tuma address ri o ucio wina thina wake ri ningi ukona ni ikara nyumba ni ugatiriri hari andu aria mathia kuruwirira andu aria angi ni mathie maruwirire andu ni njui tondu ni ndanakorwo ngiruta wira ta uyu ti hakiritari kururungana ti hakiritari no ni commitment na gwitara atiriri ati we onawe ni uroretwo iguru nigetha thondekere ciana ciaku bururi mwega bururi ciana ciaku cigakora na cienjivunie na ni ndimenyaga wira uria wothe twarutire thiini wa university thaici freedoms icio twarwirire thiini wa ma university maitu tondu ni kwari hindi especially the transition between Moi na Kibaki he ciana nyingi muno ciingatitwo cukuru ukaingatwo cukuru uguo tu ukaingatwo indefinitely ni waingatwo wira wothe twarutire niguo wacokirie ciana icio na nikio onago muthi ciana nyingi muno itingatagwo ma university tondu gwathio senate kwina maciria twekirire ria twathondeka the University Act koguo ni njira kwira andu atiriri ati hari andu aya wonaga barabara-ini ni no nyende kumatugiria ni tondu contribution iria maraheana ni contribution iri we no ikureme na niko ona Biblia yugaga atiriri ati andu mena iheo cia mwanya ona we ni hari haundu hari uteithagia bururi haria uyo atangiteithia ona ke he hari arateithia bururi haria we utangiteithia tondu njui ni andu ingi muno mangitikira kungethanira na borithi toguo ati muborithi haha we ona to kunwo guoko we ona to gwikwo atia no uyu ndarona ta akunwo guoko na achievements iria ciko achieve thiini wa maundu maria mararwirira ri cioka ari cikoraga andu othe tondu riria gwatuikire multiparty ni yagia kuo ri kuri andu thaici maikarite thi makastigitaga andu acio na neo beneficiaries a mbere hari maundu maria mothe tweheire koguo ni kuga atiriri ni twitikirei ati siasa ci at the center stage ya development itu tuhana ta bururi na no muhaka tuthie tuki expanding democracy itu tuthie tumi expand it ginya to the limit area haria twendaga gwakinya tondu andu ingi ni mandu mayaga muno America mukauga tukiaria tugaga in developed advanced democracies such as America koguo ni ri riria ndirarora maundu mamwe ta maria marahanikaga tari muhano ucio twaheana wa Northlands ati borithi no makunje moko guo handu hatuike implemented ni ngauga no bururi witu ri ni urathi in the wrong direction ona rio riria demonstrators taya moka farafara maigira supermarket ya mundu na mafora indo kana makia mwaki kana meka maundu macio no mwaka tuge atiriri no it is not in line with our democracy na kuria kungiri tungionete arrests tondu borithi makiri kundu guothe na tugaga atiriri kwina nyumba 10 mundu wothe urakirie kibiriti uguo orakia kibiriti aracina kanithari agite gukorwo munyite niki ni tondu you know if we are really genuine about ura turagituma borithi barabara ciake andu othe borithi tayo othe me barabara na mundu wakia ngari uguo na ndangihota kunyitwo Michael Jenga kare acio maragicinaga to ukiuge atiriri ti andu marabatie kunyitwo nio maracinaga tondu riri aikorwo kanitha ni harahire biuri kwagite mundu umwe niki wi thiinie muthenya wa muthi munyite uracinire kanitha uracinire kuria kungi andu acio magite kunyitwo niki ukagia na riciria ria atiriri acinire matibatie kunyitwo ni tondu maratumitwo hihi ma chief purpose ya gucina nigetha maportray bisha fulani bururi tutikuwa koguo tuko iko akana woigiririki uri atiriri borithi maihuire guku barabara-ini niki mareka aiko tikulinda property ni marabatie riri manyite mundu tocio in fact if I am not very wrong andu acio arsonists marabatie kuerwo ikinya including shooting tondu wa riri aiko no mushuti mwana baby pendo rethire uguo na maguru ri at what point then are you supposed to use force nigetha riri to protect oro wa maandamano to protect nigetha nake mundu etia maandamano akona woigiririki wa kumenya atiriri maandamano maya ri how have I planned to protect the property of others na rights cia andu aria angi no ri kurigana turameka atiriri
fine maandamano but we take advantage of it nigetha to paint mundu uri ungi hihi mundu ucio wititie maandamano tumo paint na mbica njuru tondu nie no ndiroria kiuria nguri atiriri mucini wa kanitha umuthiri agite gukorwo emunyite niki na borithi maihurite guku barabara-ini intelligence ya borithi ihurite guku ri andu acio ri magite gukorwo mari anyite niki ukona atiriri ni muthako twi naguo nginya umuthi uyu twi haha ri andu maronekana nginya na mbica uguo ri guku marahurirwo aria maraikuire ng'ondu na aria maracinire ri ni wiguite mundu munyite what responsibility ne responsibility riko borithi ya maihurite guku barabara-ini tiga guthini andu ni wira uriku basi marakiruta ku in the street if for sure na ndona ru nyingita gwacoka gwathuka rimwe uguo nyingi mekwaragia wega uguo nyingi mauma na thayu riri ringi ndogo ya goita maithori ni weo ndikane mundu wanyugutania ige hau kana atia gwathie na mbere suddenly riu nyingi ni gwacoka gwacenjio rimwe o riri twamagana so ni undu uria ngwiciria ri before ni tukuonete makiaria muingi na thigari cikiaria that is the dialogue we want tondu na muingi magitinda makiaria na borithi ri matingihota go shape policies policies cishapagwo ni leaders aikorwo muingi ni maraiguithania na borithi niki kiragiririria atongoria aria mena chance ya go shape policies mage kuikarania thina maiguithanie that is issue na nitukugite gwiciria kwihura githuri na kuona ta mundu akinyete in whichever side nikio kiragiririria ugakoraga ndungiunanira njungwa na mundu uri ungi na nitugire bururi ni munene gukira mundu o wothe ni munene gukira nie ni munene gukira we ni munene gukira mutongoria wa bururi tondu bururi na mawatho maria mekuo ni indo njitire thakame tutikorete haha ati overnight ni process tukite na tutingienda gucoka haria twari wakoraga ati mundu ni areka mahetia na hatire ikinya riroyo mundu ni aracina nyumba ya mundu na hatire ikinya riroyo aturia tugire angikorwo atongoria ni mekuona wigiririki na institution ni cithondeketwo nacio cigakorwo na wigiririki atigakorwo ni mundu wacina kanitha the next day a statement from either side of the government from the investigating institutions makaheana their statement na andu makanyitwo akone andu maingira supermarket ya mundu makanyitwo na tukona ni matwaro igoti-ini to kunyita tu andu aria mararurungana ati ni murona kire mukirurungana yet andu aria angi marathukia indo cia mundu atire kinya maroerwo so ni twagirire kwaga guthutukania mehia ni mehia hatirabata no weke arako we thiini wa thirikari ako we nduri thiini wa thirikari mehia ni mehia gucina kindu kia mundu ni kucina it doesn't matter we thiini wa thirikari ka nduri thiini wa thirikari hedaike mwendeda tuikirie tondu ni ndona nake Kate ehariirie na mohoro mwena uri ungi kuguo tukirikio kiuga kwa heri ona no kwirindire uri atiriri NCIC ino ito National Cohesion ya kiri ni kuri andu tutari turona makinyitwo ni tondu there are some people mamekite remarks njuru muno na riu nikio turuga atiriri horo wa institutions ni ukona hihi mundu ungiaria mokire mahiuke mathi kumunyita no andu aria maikite maundu macio na ni andu anene thirikari-ini ri tutire turona nao manyita asante ngatho nyingi muno mere kwa heri tugithie niguo ningi tuingire mohoro-ini thengi muno ni undu wa kwirorera na twendere gukorwo hai noro nigetha maundu maria mothe marahanika ma gukinyira asante ni ngatho nyingi muno ona ni undu wa kuoya mathaa manyu guka ukorwo muikaranitie na ithue na gukorwo tukiaraniria na erori ritu muthenya wa umuthi asante sana na niju no tukumwita ringi o ria turana maundu magithie na mbere ni ngatho nyingi muno mwirodi witu rucine mathaa maya ma miaraho tumana muthoni uko asante sana na wakili Paul Macharia kumanagia na haha nie na nie njuge mutindie thayo mugirori magukumia nake Jehova Ngai aburathime ni ndimutware mwena uri ungi kuria nakuo Kate egukorwo agitutwara matura-ini matiganite.